Wambarario,
cheza na Yesu. Makofi kwa Bwana Yesu, shangwe na vigelegele. Wambara yoga iwaka isione. Wambara yoga iwaka isione. Wambara yoga iwaka isione. Todo inyue torutithanagia wira na Ngai na inyue ni inyue mugunda wa Ngai inyue na inyue ri mwi mawiko ma Ngai. Ngai mwega, Ngai mutumbi, we ututuragia muoyo, we watumbire na muhianiro waku, tuoka kuga ni wega, tuoka gucokia ngatho, ni twakwambararia, ni twagutugeria, guturi ungi Ngai nowe, uturite wi Ngai witu, uturite wi mwega, nduri watutiganiria, ni twagutia, ni twagucokeria ngatho. Mwathani mwega, tiga niwe Mwathani tutingiri muoyo, tiga niwe Mwathani tutingiraina, tiga niwe Mwathani tutingirana na mundu, tiga niwe Mwathani tutingioaine, tiga niwe Mwathani tutingiri sociani, ni twakwambararia na ni twagutia. Kai ukiri Ngai mwega atia? Wi Ngai mwega Mwathani, mutwenderi maundu manene, mutwenderi maundu mega, ni twaguthaitha na twakuhoya ureke Mwathani Ngai wa matuini twambiririe githomo giki Mwathani wikuo, ni tondu wikuo Mwathani gukwagira. Mwathani wa matuini, maundu maria mothe tugwika ri twaguthaitha twakuhoya tunyite guoko tumurikire Mwathani wa tumurikira ri kuria guothe tukugera Mwathani gutigokorwo kwina ndoro, kuria guothe tukugera gutigokorwo kwina thina, ni tondu Mwathani Ngai wa matuini wi mbere itu. Ni twaguthaitha na twakuhoya Mwathani utuigue. Baba matuini, ndungata ciaku Mwathani ni kuruta wira, o wira uria Mwathani Ngai wa matuini mekuruta, twakuhoya Mwathani
we utumaga wira urutuke na ukagirira urwagirira ni tondu wi Ngai turathime mwathani kiugo kiria mwathani othondekete tuigue mwathani na turathimo nikio mwathani ukwarite metha mwathani umenyete tuguka turie tuhune na tuigue wega ni tugwetereire angi mwathani mokite mena mathina mwathani Ngai wa matuini ma miri makarwara mwathani Ngai wa matuini makauga no mokire mwathani Ngai wa matuini makwire ni wega angi mokite na ngatho umekeire maundu mega mwathani ukenetie ngoro ciao Jesu wa matuini ukamahumba ruiri ukamahumba gikeno mokite kuga ni wega baba angi mwathani Ngai wa matuini marenda o kiugo kimwe kuma kuriwe mahone maiganire stress ithire depression ithire baba witu ni twaguthaitha cemanie na andu acio the mwathani ni tondu mwathani twi nyumba yaku ihuritwo ni gikeno mwathani ihuritwo ni tha ihuritwo ni gikeno giaku kiingi baba wa matuini weka oguo ri ngumo no gocira gucokerera tuguikara mwathani Ngai wa matuini tugwetereire tondu mwathani ni ureka maundu manene mwathani aria mwathani Ngai wa matuini metikitie mwathani gutiri Ngai wikuo mwathani tondu ni tuturitie na ni tunyitite guoko gwaku Ngai kiambiriria ni giaku Ngai igitagati baba no giaku Ngai ikurikiriria Ngai no gwaku baba ona mwathani me activities cio mothe cia hwaini cia district mwathani twehotha kuri we na twi nawe ni tuguthie wega macio ni mo mahoya maitu wega-ini waku Ngai ni wa murugo Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu andu a Ngai mauge andu a Ngai mauge tugucokeria ngatho tuga ni wega ni ithuĩ twakuhoya kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega na itwokete gũkũ kiumia tũgĩkũhoya mwathani ũtwane hamwe na ithuĩ kiumia kĩu kĩarĩkia gũthira na mwathani wĩhokeku waku ũgakorwo ũrĩ o kuo nĩtũrĩithĩtie thabarĩ tũthiĩte nyingĩ cia kũraihu na cia gũkuhĩ na mwathani ũgitĩri waku ũgakorwo o hamwe na ithuĩ ndũrekete maũru matũnyite nĩ ũtũgitĩrĩte na njĩra ya magania rĩtwa rĩaku mwathani rĩrogocwo nĩ ũmenyereri waku ningĩ Jehova ona ũtwĩkĩte maũndũ macio mothe no tũtuĩkĩte andũ a gũkwĩhĩria tũkauma nja ya wendi waku mwathani watũrora na ritho rĩaku rĩa tha ũkona ithuĩ tũrĩ ehia no nĩ tondũ wa matha macio maku maingĩ mwathani tũgetĩkĩrĩka ũgatũthara kuma kũrĩ njono na maũru na maũndũ ma ruo mothe na nĩkĩo Jehova Ngai twoka o rĩngĩ gũkwĩra mwathani nĩ wega tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie kwa mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana citũ iria cirathoma rĩu irĩ icokete gĩthomo ona iria ingĩ mwathani igũcoka thutha ũyũ ona arutani arĩa macokete thukuru na arĩa marĩ mĩciĩ mwathani othe twamaiga o moko-inĩ maku Jehova Ngai twakũririkana thirikari itũ tũhoya ũtongoria ũrĩa wĩkuo mwathani ũtuĩke wa kũũrathima makĩria mahinda-inĩ maya kwĩna maũndũ ma ngucanio cia BBI mwathani twahoya guoko gwaku kũu gwatha kũhonokia honokia bũrũri witũ ona gwata rĩu kwĩna ũhoro ũcio wa kũhohia ngoro citũ nĩ tondũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 Jehova Ngai we nĩwe Ngai ũrĩa mũhonia na nĩwe Ngai ũrĩa mũrutani ũrĩa kwĩra ũtũrute naguo kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa COVID-19 mwathani Jehova Ngai twĩ ciana ciaku no tũgũthoma gĩtũhonokie kuma kĩmiri gĩkĩ Jehova Ngai handũ aku matigakwĩ twagũthaithana tũkĩririkana arĩa angĩ mathibitarĩ-inĩ mwathani atĩ Jehova Ngai nĩ ũkũmaririkana ona arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mwathani makĩnyua ndawa ona angĩ matirĩ mbia cia kũgũra ndawa othe mwathani nĩ ciana ciaku ona amwe aitũ akuhĩ na ithuĩ Tairota Njũgũna ũcio ũrorete thibitarĩ mwathani nake no twamũiga moko-inĩ maku we Ngai mũhonia hutia ciĩga ciake iria iratura na ndungata o mwathani nĩho twakũhoya ona ũtuĩkaga kũmĩhonia tondũ ũrĩ Ngai mwega na ũrĩ Ngai mũigua-tha rathima kanitha witũ Presbyterian Jehova Ngai na makĩria mũno mũtungatĩri ũyũ witũ ũtũhete ũyũ ũhete wĩra mũingĩ mũno wa Nairobi Presbytery ona gwata region no mũhete wĩra kuo mwathani ndungata no twamĩhotha moko-inĩ maku we nĩwe Jehova Ngai tũngĩgũthaitha tu ũmũhe araika akoyaga moko make na igũrũ nĩgetha Jehova Ngai ndagatorio arĩ wĩra-inĩ ũyũ waku mũhete tondũ ũrĩ Ngai mwega mwathani arĩa marutaga wĩra hamwe nake na ũtwamaiga moko-inĩ maku ũtungatĩri wenzake othe mwathani twĩkaga kũmarathima ririkana arĩa mamũnyitagĩrĩra ta athuri a kanitha mwathani twetie ngwatanĩro yaku ririkana atongoria ikundi ona arĩa mwathani matũteithagĩrĩria tũkĩruta wĩra waku Jehova Ngai ona members aitũ arĩa matwathĩkagĩra Jehova Ngai arĩa twĩraga ũrĩa twamera mwathani magatuĩka a gwĩka ona tũtakũmatha mekaga na ngoro theru mwathani twĩkaga kũmarathima
ririkana mĩciĩ itũ Jehova Ngai, ririkana family ciothe arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ona arĩa angĩ Mwathani matarĩ gũkũ Jehova Ngai, na arĩa marĩ kũraihu, family citũ Jehova Ngai ciririkane, wona watuĩka maũndũ mega twĩ nyũmba-inĩ yaku Mwathani, tambũrũkia tha ciaku kũrĩ arĩa tweteirwo nao Mwathani, tũkĩona mawega ona matuĩke a kuona mawega. Nĩtwagũtĩa na nĩtwakwambararia, nĩ tondũ magongona mothe tũkũruta ũmũthĩ Jehova Ngai twamaiga moko-inĩ maku. Nĩhothi tũrĩruta Mwathani ũndũ wothe tũkũrehe igongona mbere-inĩ yaku Jehova Ngai, ĩtĩkĩre tuĩke mũtararĩko ũkũnunga wega ma ũgũgũkinyĩra ithe wa kĩrĩkanĩro. Tũgĩcoka kũrĩa metha yaku Jehova Ngai, twahoya o kĩũmbe gĩothe, o ngoro yothe yũkĩte Mwathani ĩrĩa ĩkwamũkĩra mĩtherie, nĩtwagũthaitha ĩtĩkĩra Jehova Ngai gũtũtheria, twĩtĩkĩrĩke mbere-inĩ yaku. Nakĩo kiugo kĩrĩa tũgũcoka tũheo nĩ ndũmĩrĩri yakĩo Mwathani, nĩ ndungata yaku Mwathani ĩkĩrũgama, twamĩhotha moko-inĩ maku. Na nĩkĩo tuga maũndũ mothe Mwathani, hamwe na mothe Jehova macio twahoya Jehova Ngai, na mangĩ maingĩ ũgĩtũhingĩria, na nĩ maugaga atĩ nĩũmenyaga mabataro maitũ nginya tũtakwĩrĩte Mwathani, hamwe na macio twakũhoya rĩ, tũhingĩrie hamwe, tondũ rĩu nĩ ihoya itũ rĩa wĩtĩkio o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrungu Jesũ Kristo mũhonokia witũ. Baba, nĩkĩo twakũhoya na twagwĩtĩkia. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we wĩkwo gũkũ thĩ ta ũrĩa wĩkagwo gũkũ igũrũ. Ũtũme tũigana na ũngĩtwahera gwata mehia maitũ tũrĩa na ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndoka tũtware magerio-inĩ na ũgũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, tondũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene nginya tene. Amen. Tujipigie makofi. Totikũgeithania tũrageithania rĩ, nĩ wega ona kũhũra rũhĩ, na no ũhũre rũhĩ rwaku, koguo nĩ wega kũhũra rwega na rũmata. Twĩhũre rũhĩ. Tũtikĩre Mwathani nĩ wega na kũmũhũrĩra rũhĩ tondũ wa gũtũkinyithia hau. Ĩkuona marata ũcio waku na marata ũcio mũteriganĩte wiki ng'ima, Ngai akamũgitĩra na mũkonana rĩngĩ, ndũkĩmũhũre rũhĩ. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Acio tũigue district ya Shalom ũrĩa mareharĩirie gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Kwaya yitũ yũke ĩtũrĩkĩrie na rwĩmbo rũmwe, na Ngai amũrathime. Mwathani akumio, andũ a Shalom district twĩna rwĩmbo tũrenda kwĩra Jesu nĩ ngenagio nĩ wendo waku. You can sing along. Shalom district harĩa tũrĩ, arĩa me service ĩno, kujeni. Shalom, shalom. Bwana asifiwe. Mwaka ũyũ tũthiĩte maũndũ maritũ, tũkaigua mĩkuru mĩritũ, no harĩ macio mothe nĩ tuonete Ngai agĩtwĩkĩra maũndũ mega. Twĩkĩre rwĩmbo harĩa studio. Jesu nigenaga ni wendo cio waku, ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene, gĩkĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere, gĩa thũmbĩ rĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuthaga. Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩrekwo, njerũhĩria hinya tuĩka mũndongoria, na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Nĩ wakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ, ũkĩambwo nĩgetha ngainia thũmbĩ ya muoyo, kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ, na ũhengo ya wĩtĩkia ndĩrĩkia kĩrĩti.
mikuru ya rika na irema cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njeruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Rimwe nĩhotago na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraya na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka. Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njeruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Ngai ũrĩa warĩho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga. Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njeruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. We wĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya mbara na ikeno cia thĩ no ikirie gũthira. Jesũ akirie gũka agatũurũkie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ nduma. Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuo njeruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanakwĩre kuo njeruhĩria hinya tuĩka mũndongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mahinda mangĩ mega ma kũigua maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Na wa mbere, andũ-inĩ hawa parish minister na elders na LCC, ngwenda kuoya mweke ũyũ kumkaribisha thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ wa kerĩ, no twende kũmenya kana twĩna mũgeni. If you are worshiping with us for the first time, kana nĩ ũrathiĩte, nĩ ũracokire, no ngũrie ũrũgame nĩguo tukualike na Lesusiani way. Tuko na mgeni siku ya leo? Any visitor? Yes, tuko nao. Choir. Asante choir. Wageni wetu agĩkorwo woka kũheana ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũgũcoka kũrĩa ũthomaga, nĩtũgũtũmana ngeithi citũ cia wendo wa Mwathani kuma kanitha witũ wa Lesusiani. Agĩkorwo ũkĩte gũikara mwena ũyũ na nĩ ũretha kanitha wa kũhoera, look no further, igua wĩ mũciĩ na wone elders na nĩguo wĩingĩrio mabuku-inĩ maitũ ũtuĩke member witũ. Na elders monagwo every Sunday, koguo na twarĩkia gĩthomo no wone elders na nĩ magũkũingĩria mabuku-inĩ. Ketini chini. Twathiĩ na kũririkanio mũthenya witũ wa Thanksgiving nĩ mweri 13 wa December 2020. Koguo members na district tũrorio tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio. Kuma desk-inĩ ya Christian Education twaririkanio kwĩna seminar ya grade 4, 5, 6, 7 and 8 and from 1 to 4 students mweri 28 2020 kuma thaa ithatũ. Men fellowship tugacemania mũthenya wa rũciũ kuma thaa 1 gũkũ kanitha-inĩ. The PCMF and all men. Nĩtwaririkanio atĩ kandi cia gĩathĩ no tũcineane ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ na mũthenya wa Tuesday, tondũ mũtungatĩri aga sign kandi icio mũthenya wa Wednesday. Kwa hiyo ũndũ ũnoka na yaku na wĩ gũkũ, menya ũrĩa gũkinya kanitha-inĩ kwa administrator nĩguo ĩgasign mũthenya wa Wednesday nĩ mũtungatĩri witũ. Twĩna kandi tũtũmĩirwo nĩ one of our members na nĩ weno from Elder Kenyori, kauga to all elders and members of P.C.E.A Society, I would like to thank you for standing with me through the painful moment I had. God continue to bless you. Elder Kenyori, Mudatra Munitereire. The second card, Neweno, Nikuma family ya Mr. and Mrs. Joe, Marauga. We, the family of Mr. and Mrs. Peter and Joe, wish to thank the entire church for prayers and financial support during the send-off of our late beloved father. No words can express our deep felt gratitude. May God bless you all. Tunalianira leo hiki na ngulithomo rĩrĩ tangazo la kufunga ndoa section 4. Tunawatangazia kwamba Bwana Stephen Njoroge Kariuki, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Koroi, parokia ya Serian na ambaye anaishi Rimpa, anakusudi la kufunga ndoa na binti Alice Wangoi Getao, mshiriki wa kanisa la P.C.E.A Muthoa, parokia ya Utheru na ambaye anaishi Kabete. Kama kuna mtu yeyote ambaye angalikuwa na kizuizi ama habari kuhusu kizuizi cha ndoa
Hii yapaswa aseme wazi na afafanue wakati wowote kabla ya ndoa hii kufanyika. Kama hakuna kizuizi, hao wawili wataendelea mbele na kufunga ndoa siku ya Jumamosi, tarehe 5 mwezi wa 12, 2020 saa 4 katika kanisa la P.C.E.A. St. Andrew's Church. Mungu awabariki hawa ambao wanatarajia kuungana katika ndoa yao takatifu kama ilivyo desturi ya Wakristo. Natiwa sahihi na mchungaji wetu Reverend David N. Muthoi, na hizi ni tangazo la pili. Msamaria Board ni murorio ni obici mucemanie twarikia githomo giki gitu ya Gikuyu, na TE desk maroria aria mangira guthoma githomo gia TE macemanie hari hakuhi na kiosk, kana mone the TE coordinator twarikia githomo giki gitu ya Gikuyu. District fellowships ihana tao Greenfields mucemanie ku kanitha-ini, kanisani mucemanie kuria mezzanine, Comarox mucemanie kwa youth immediately after Kikuyu service, Tumaini mucemanie kwa teens immediately after Kikuyu service, Central District mucemanie PP1 immediately after Kikuyu service, Bahati District mucemanie PP2 immediately after Kikuyu service, Muthaiga District mucemanie grade 1 immediately after Kikuyu service. Macio nĩ matangatho matuma namo, na mbere ya ndĩkie no nyende kuga kaũndũ kamwe. Mũthuri wetagwo Sir Winston Churchill arĩ prime minister kũrĩa Ngeretha, na nĩ augire kaũndũ kamwe, that success is not final, failure is not fatal, it is the courage to continue that counts. Ati ũngĩhotana ũguo tiguo mũico, kana ũngĩgwa kana ũtirũke ĩyo ndĩbataire gũkũraga ngoro. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ wĩhe hinya wa gũthiĩ na mbere. Tagwo Samson Ndegwa, napenda Kristo kama mwokozi wa maisha yangu. Mbarikiwe. Dorcas, ombea watoto. Praise God. Praise God. Ni wakati wa offerings. You are there. You have your tithe with you. Please stand up. Wale wako na tithe tusimame. Kuna hata wale wametuma pay kwa pay bill katikati ya wiki, ni vizuri kusimama. Hata wale wanatutazama wakiwa kule nyumbani na wameshiriki pamoja nasi katika tithing. It is a very solemn moment to pray as we give our tithes. Also, wale tutatoa offerings za kawaida, prepare your offering also. We will pray together. We will pray together. Wale wana tithe, wame tithe, just lift up your heart. Woguo kwa kuna iguru tu service ya Gikuyu. Wire Ngai kaundu ni undu wa kiheo ki urarutagia tithe. Tondu ni kiri irathimo nyingi. Kiweteirwo ni kigo kia Ngai, na mwathani ni arumagirira kigo giake akahingia. Twaguthaitha mwathani wa mukire iheo ici tuoka nacio mbere yaku. Imwe ni cia ngatho, imwe ni ta ici mwathani utwathite turutage cia gicunji gia 10. Na muthamaki mwega tugagucokeria ngatho ni tondu wa kurathima ndungata ici ciaku na mawira, ukamahe ugima wa mwiri, na ninge mwathani ukamahotithia mawira macio makoimia umithio na kindu kiria mokite nakio mbere-ini yaku. Twirite turihage gicunji gitu gia 10 nyumba yaku ndikanagia na wagi, na nigetha wira uthie na mbere.
Mwathani nĩ twahoya wĩtĩkĩre kũrathima aya maiguĩte mwĩto na Mwathani makaheana irio ciao cia gĩcunjĩ gĩa 10. Na tondũ ugĩte kiugo-inĩ gĩaku atĩ no ũhingũre ndirica cia igũrũ ũtũitĩkĩrie irathimo ciaku, irathima andũ aya mĩciĩ yao, mawĩra mao, Mwathani nĩgetha monage wega na ũtugi waku. Na kũrĩa ugĩte Ngai no ũtũmenyerere no tũkũmĩre cianangi cia mĩena yothe, nĩ twahoya atĩ ũtũkũmĩre cianangi icio iria cingĩũka gũtũthũkia mĩrĩ-inĩ itũ na njĩra ya ndwari, citonyerere Mwathani mĩciĩ itũ na kwaga thayũ na kwaga gĩkeno na kwaga wendo, ona itonyerere ciana citũ na gũcitwarĩra maũndũ-inĩ marĩa Mwathani matagĩrĩire. Twahoya kũrigicĩrio nĩwe na kũgitĩrwo nĩwe. Ningĩ Mwathani nĩ kũrĩ na arĩa angĩ tũkĩte na iheo cia kawaida tondũ twĩrĩte tũtikanoke kũrũgama mbere yaku moko matheri. Nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wa gũtũruta atĩ ithuĩ na kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo Mwathani tũrĩ aku, na tũtingĩhota ona rĩmwe kwĩgirĩrĩria gũkũhe irio iria tũheaga. Nĩ twahoya atĩ ũrathime iheo ici andũ aku mekũruta mahinda-inĩ maya, Mũthamaki mwega, cigĩũka gũkũ nyũmba-inĩ yaku cikorwo cirathimĩtwo nĩwe, ona cigĩthiĩ kũruta mawĩra marĩa mothe cingĩthiĩ kũruta parish-inĩ ĩno itũ, ona congregation-inĩ, parish-inĩ, presbytery, ona kũrĩa kũngĩ cingĩthiĩ kanitha-inĩ wothe Mwathani, cituĩke ndathime nĩwe na wĩra ũcio Ngai ũgacĩre, na arĩa mararuta Mwathani nao marathime, ũrathime mawĩra mao, biacara ciao, mĩciĩ yao, monekagĩrwo nĩwe maũndũ-inĩ mothe. Igua mahoya maitũ tondũ nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen. Arĩa mena taithi marehe mbere, deacons nao matũteithie kuoya iheo cingĩ. Tafadhali tutaleta hapa mbele deacon mmoja ashike hii ndiposa wale wako na area mena share project ya generator turehe haha tafadhali. Maudoma
kuigua tugithoma mathomo maitu ithoma ria mbere rirauma Akorintho wa mbere muhari wa gatatu kuma 1 nginya 9 Akorintho wa mbere 3:1 nginya 9 akorwo ni tuonete no tuthome twi hamwe na niĩ ariũ a ithe witũ ndiahotaga kwaria na inyuĩ ta mũrĩ a mĩcirĩrĩre ya kĩroho ndamwaragĩria ta mũrĩ a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ ta mũrĩ o twana tũnini ũhoro-inĩ wa Kristo nĩ ĩrĩa ndamũkundagia nĩ iria ndamũkundagia ti irio cia ndanuko ndamũheaga nĩ ũndũ hĩndĩ ĩyo mũtingĩahotire gũcirĩa ona rĩu mũtirĩ mũratuĩka a gũcihota amu mũtũire mũrĩ o mĩcirĩrie ĩyo ya kĩmwĩrĩ amu kuona atĩ thĩinĩ wanyu kũrĩ na maũndũ ma ũiru o na mahiũrania githĩ ona rĩu mũtikĩrĩ andũ a mĩcirĩrie ya kĩmwĩrĩ nayo mĩthiĩre yanyu tota ya andũ o ũguo ya kana nĩ ũndũ rĩrĩa mũndũ ũmwe ekuga niĩ ndĩ wa Paulo na ũrĩa ũngĩ akoiga niĩ ndĩ wa Apolo githĩ mũtikoragwo mũrĩ andũ o ũguo kaĩ Apolo arĩ ũ na Paulo nũ acio no ndungata iria ciatũmire mwĩtĩkie o mũndũ agĩkĩruta wĩra ũrĩa mwathani amũgaĩire niĩ nĩ kũhanda ndahandire nake Apolo agĩitĩrĩria maĩ no ũrĩa wakũririe irio nĩ Ngai hakĩrĩ ũguo ũrĩa mũhandi ndarĩ bata ona kana mũitĩrĩria maĩ tiga o Ngai ũrĩ bata o we ũkũragia 8 na rĩrĩ mũhandi na mũitĩrĩria maĩ acio no amwe no erĩ gũtirĩ ũtakaheo ũtungati wake mwene kũringana na wĩra wĩ mĩnoga ũrĩa we mwene arutire 9 and the last one amu ithuĩ tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Ngai na inyuĩ mũgũnda wa Ngai nĩ inyuĩ mwako wa Ngai thoma nĩ rĩrathiĩ na mbere Mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa Afilipi 1 kwambĩrĩria kamũhari ga 3 nginya 8 Philippians chapter 1 from verses 3 to 8 Kei tũthome atĩrĩrĩ njokagĩria Ngai wakwa ngatho mahinda marĩa mothe ndĩmũririkanaga inyuĩ na rĩrĩa rĩothe ndĩmũthaithanagĩrĩra nĩ kũhoya ndĩmũhoyagĩra ngenete nĩ ũndũ wa ũrĩa tũgwatanĩire na inyuĩ kũhunjanĩria ũhoro ũrĩa mwega kuma o mũthenya ũrĩa wa kwambĩrĩria o nginya rĩu na ngakĩmenya ũndũ ũyũ nama atĩ we ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩ akaũrĩkia o nginya mũthenya ũrĩa wa Jesu Kristo na rĩrĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragĩria ũguo inyuothe tondũ nĩ mũtũũraga ngoro-inĩ yakwa kuona atĩ inyuothe nĩ mũtũire mũgwatanĩire wega wa Ngai hamwe naniĩ ũhoro-inĩ wakwa wa kuohwo na wa kũrũĩrĩra ũhoro ũrĩa mwega ona wa kũmwĩkĩra hinya 8 nĩ ũndũ Ngai nĩwe mũira wakwa na ũrĩa ndĩmwĩriragĩria inyuothe ndĩna tha o iria ina Kristo Jesu ya ithoma ritũ rĩa kerĩ gũkinya hau nake Mwathani arathime ciugo ciake theru
studio atupee wimbo tusikie neno la Bwana. Wakamai studio toe wimbo tuigue kiugo kia Ngai. Please, mutoberie. Anake okilai mugwitwane Jesu moe matimonango mutego ya gwothe ukele wake gwoya iye ushama mutwaitwo ni Jesu no mukaotana anake ukilai mogoringe uhe umaina ihenya na motigaigare inyuothe omirĩru ũkaimutũthanie tũhino cia caitani na nĩ njamba nene anake ũkĩrai nditayarahũke no indo ici cianyu nĩndiramũtige oyai indo iria iturĩirwo kwa Ngai mũndũ arĩ na ta ici ndehotwo onarĩ anake ũkĩrai tigai kũmaka inyuĩ mũgũthiĩ kũmaikia caitani na mũndũ mũrũĩrĩru nĩaikagia ngumo na mũthamaki Jesũ Mwathani twagũthaitha tũteithie kũigua mũgambo waku ũcio ũratwĩra tũkĩre tumagare tũthiĩ tũkũrũĩrĩre tũkũrũgamĩrĩre mĩciĩko-inĩ citũ na mĩario-inĩ itũ na noguo Mwathani tũrahoya atĩ tũgĩikara thĩ kũigua kiugo gĩaku twarĩrie na mũgambo o ũmwe witũ ekũigua na kũnyita na tũteithie kũgarũrũka nĩgetha tũikare ta kwenda gwaku na nĩ ndahoya ũkĩarĩria ndungata ciaku na ni Mwathani ũkĩhũthĩra ũnjarĩrie kĩmarathimo na niĩ ũndathime na ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ amen amen. Mwathani arogocwo Ngai agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega na ti itherũ niĩ ndĩ mũira wa wega wa Ngai tondũ nĩ anjĩkĩte wega akahonokia akahe thayũ na gĩkeno na kamenyerera hamwe na bamĩrĩ yakwa nĩ tuonete wega wa Ngai na mahinda macio manini mũratangathĩirwo ndĩrarĩ rũtha rĩu nĩ rũrathirire ndĩracoka na nĩ ngũkenera Mwathani nĩ tondũ wa kũmũkora na kũmuona rĩrĩa ngũmuona ũguo nĩ ngenaga nĩ kuona atĩ Ngai nĩ araruta wĩra thĩinĩ wanyu. Bwana Yesu asifiwe. Oguo araruta wĩra thĩinĩ wakwa ũhoro wa kũmenyererwo ũhoro wa gwĩkwo wega ũndũ ũcio nĩ wa goro mũno. Nĩ ngwenda kwĩra nyina wa Njeri arũgame tu ageithanie tondũ twĩ nake gũkũ. Asante sana. Tuthiĩte wega nĩ tũrĩ arathime na nĩ tũrakenera Mwathani nĩ tha ciake. Mũthĩ nĩ tũrĩ na maũndũ maingĩ mũno twatinia na no tũrathiĩ tũgĩtinagia nĩgetha tũhote kuona mahinda na nĩ Ngai nĩ egũtwĩka wega. Tũraria kiugo kĩa ngwatanĩro. Tũkĩnjĩrĩre mũcio ũngĩ ngwatanĩro.
ngwatanĩro nĩ ya bata mũno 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 mũno. Kũrĩ family yaimagarire ĩgĩthiĩ thinema ta kũrĩa Kenya Cinema, na matua kũingĩra horo-inĩ ya thinema, kahĩ kamwe gagĩtigwo hau ka family ĩyo nja gakĩgũra tũthwiti, na rĩrĩa kaingĩra thinema-inĩ gagĩkora kwĩna nduma, gakĩanjia gwetha arĩa magũthiĩte nao na gatikũmona. O gathiĩ gũikara handũ gakaigua hena mũndũ, tondũ kwĩna nduma, kageria kũhutia ũguo gakaigua nĩ kahutia mũtwe wa mũndũ, gakĩgĩa na guoya mũno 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 mũno, na gakĩanjia kũrigwo gũthiĩ atĩa na gekwambia atĩa. Gagĩciria koige mbu, gagĩcoka gakĩona ngati wega, no gagĩciria kanĩrĩre na mũgambo mũnene korie, gũkũ kwĩna mũndũ ũramenya. Halo, gũkũ kwĩna mũndũ ũreka atĩa? Ũramenya, kwĩ mũndũ ũramenya, kwĩ mũndũ ũrandambũra gũkũ. Na rĩrĩa tũraria ũhoro wa ngwatanĩro na ũhoro wa kanitha ti ta thinema, it's not like a cinema hall. Kanitha-inĩ nĩ tũbatiĩ nĩ kũmenyana na kũnyitana. Bwana Yesu asifiwe. Gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũka kanitha-inĩ akaigua out of place, atĩ gũtirĩ mũndũ ũramũrecognize. And thank you our choir na mũtangathi wa maũndũ nĩ ũndũ wa ageni. Mũgeni ũcio rĩrĩa arũgama na inĩrwo nĩ aigua nĩ atuĩka welcomed na nĩ anyitwo, and that is one of the traditions that we should keep. Mũgeni ũcio rĩrĩa mũikaranĩtie nake, angĩkorwo arĩ na ũndũ ataramenya, akũria akona nĩ ararĩrio wega, akona nĩ ararorwo maitho mega, mũndũ ũcio nĩ agĩaga na sense of belonging, ũhoro wa kũigua atĩ wĩwe nĩ ũrendeka na wĩ wa kũndũ kũu. Na angĩkorwo kũrĩ kĩndũ tũbatiĩ nĩ kũrĩmĩra mahinda-inĩ maya, nĩ ũhoro wa ngwatanĩro. Tondũ kũrĩ kĩndũ COVID ĩrokire gũcenjia, nĩ kũrehe yatũkano na space. Irio na tũtirĩ na social distance. No agatene nĩguo tũngĩraikarĩte, nĩguo tũraikaraga tene, tũraikaraga tũkuhanĩrĩirie nginya mũndũ akaigua rugarĩ wa ũrĩa ũngĩ. Rĩu distance nĩ ĩrathiĩ ĩkĩigagwo na ĩkaigwo, na nĩ tondũ wa kũmenyera kaũndũ karĩa tũramenyerete gũkorwo na virtual services, kũrĩa andũ ona rĩu makwamĩirio mĩciĩ-inĩ, marĩ o mĩciĩ-inĩ. Na tondũ nĩ tũratangatha district nĩ irathiĩ igĩcokaga, kũrĩ na andũ matarĩ marambĩrĩria gũka, tondũ nĩ maraigua ona district ndĩngĩzoomwo kana ĩkorwo ĩ live, mũndũ erorere district arĩ o thimũ-inĩ. No reke ndĩmwĩre ũhoro wa Ngai na kiugo kĩa Ngai na ũtungata witũ kanitha-inĩ ndũngĩhoteka tũtarĩ in fellowship. Bwana asifiwe. Ngwatanĩro nĩ ya bata mũno. O mũndũ nĩ arabatara mũndũ ũrĩa ũngĩ, o mũndũ nĩ abatarĩtio nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo ndĩrenda tũgĩe na mweke wa kũrora ũhoro ũcio wa ngwatanĩro na maũndũ marĩa mangĩtũteithia kũgĩa na ngwatanĩro. Na nĩ ũndũ wa ihinda no njage kũrikĩra mũno maũndũ-inĩ marĩa ngwaria, no nĩ ngũkũringĩrĩria hau twathomerwo Akorintho wa mbere 3 na Timotheo ũcio chapter 1. Nĩ wega ũthiĩ ũthome ũrikarikĩrie, na no kũrĩ kaũndũ Mwathani egũkwarĩria. Koguo maũndũ marĩa ngũmagweta na ihenya, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtuĩka wa gũtũteithia. Bwana Yesu asifiwe. Ngwatanĩro, na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na ngwatanĩro irio cia Mwathani haha. Gĩathĩ kĩu gũtirĩ hingo, na nĩ tũrageretie ũguo, nĩ kwageretio mũno nginya kanitha-inĩ tũkorania haiya tũtingĩgĩa na gĩathĩ virtual, tũtingĩgĩa na nĩ mũĩ kũrĩ na kũndũ kuonagĩa na gĩathĩ virtual ona kameme-inĩ, o mũndũ harĩa arĩ rĩu whatever. But when we looked at as theologians, twageria gwĩciria na gũthathaũra ũhoro wa gĩathĩ na meaning ya gĩathĩ, the first meaning is fellowship. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Ũrũmwe ũcio, fellowship, that fellowship must be felt. Tondũ tũragĩa na fellowship, one with God. Fellowship with God. That one can happen anywhere. Number two, we are having fellowship with one another. That cannot happen anywhere. We must come together. Praise the name of the Lord. Those are some of the principles, see a Holy Communion, because even the disciples gathered together. Mokire handũ hamwe, na alafu Mwathani akĩmahe gĩathĩ kĩu, na kĩrĩa acokire akiuga twĩkage ũguo nĩgetha tũmũririkane. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ matano marĩa
marehaga meaning njega ya kugwatanira. Ngwataniro njega yugaga atia? Ngwataniro njega yugaga atiriri ni turahoyanira mundu na mundu uria ungi. Kuhoyanira ni urabatara mahoya makwa, ni ndirabatara mahoya maku. Tutingihoyanira tutari ngwataniro. Halo, Bwana asifiwe. Tutingihoyanira tutari ngwataniro. No nginya tukorwo twina place on point of convergence. Ni tondu ni ukaga kanitha-ini uyu mutungatiri ni agiaga na mweke wa gukuhoera. Akihoera kanitha wa sociani, you are part and parcel. So you are fellowship. Korwo ndukaga tukihoera members yaitu we nduri part ya mahoya macio. Kana ni tiguo aria matari guku tukihoera members yaitu no makinyirwo ni mahoya macio matingikinyirwo. Koguo the sense of belonging, uhoro wa ku fellowship, true meaning of fellowship, maana ya maya kwataniro ni uhoro wa kuhoyanira. Ni tuona Paulo akiandikira kanitha wa Filipi akamera ni aramenya ni mamuhoyagira ona riria ari njera-ini emuohe, ni mamuhoyagira na makarugama nake. Ona to kumuhoera ku, ona kumucerera magathie ku korokoro-ini, na to gucera moko matheri makongania indo ciao magathie magatuma andu mathie mamuone makahoya nake na magatuika uteithio wake. Na no tuthomaga nginya ibuku-ini ria atumwo hingo ria Peter ohetwo korokoro-ini, twiragwo na aria mari athirito yake makihoya, na hingo niguo minyororo yake yagathukire kuria korokoro-ini na ihingo ikihingura, tondu true meaning of fellowship is praying for one another. Praise the name of the Lord. Hello, tanjuririo ucio ngi we wirigite kuhoera ri kana kuhoera mundu ucio ngiri, kana we waturia maru no kwihoera, no kwiririkana, no kwiririra. True fellowship means we pray for one. Bwana Yesu asifiwe. Koguo riria kuririkania members itu ni wega kuhoyanagira, ni wega kuhoera mundu ucio ngi maundu make magirira ona maku ni mekwagirira. Ngwataniro ya ma yugaga ati ni tugutungatira Ngai hamwe, serving God together. Ndungihota gutungata Ngai wika ona ungikorwo no hoti munene atia, ni ukubatara andu aria angi. Ngwataniro ya ma yugaga ni tukunyitana, na nikio kanitha witu wi mitaratara na mibango aya matungatagira Ngai kwaya-ini. We wi hau ringi wi wa guild, ungi ni wa education, ungi ni wa church school, ungi aratungatira mwena na ni ugwati, na ni njugaga uguo muno na ni nguga ringi, ni ugwati angikorwo wi kanitha-ini uyu na nduri handu to the next extent on a district nduri gutire. By the way, angikorwo haha hatire muthuri ona umwe wa kanitha we associataga nake athuri aya, tondu no urio we muthuri waku wa kanitha no, angikorwo ndungimenya na ndui we wrong side. Hello, angikorwo nduri gikundi utungataga Ngai nakio urio hau tu ukaga kanitha ukoima kukona shida, tondu ngwataniro ya ma ni kuga ni tutungataga twi hamwe. Tukana na andu ingera group-ini urutire mwathani wira utungate hau no hongeigua urugari wa ngwataniro. Na Paulo ni ariria andu a Korintho amera utungata witu na ti wako ya bararia, ti wako yonania, tondu acio magayukanite migagene ya Paulo angi ni ya Paulo amerire ithui turi aruti wira hamwe na Ngai. Nie ni kuhanda, Paulo agiitiriria mai nake Ngai agituma cikure. Na koiga atiriri, nie na Paulo tutire bata ona uriku, uria watumire ikure ni we na ki. Praise the name of the Lord. Koguo gutungata Ngai hamwe kwina bata muno. Igira gikundi-ini fulani, thie district-ini utungatire Ngai kuo, kwina bata muno gutungata Ngai twi hamwe. Na hari muiritu ari so determined, karugano guthomaga adventure, ari na gakari gake ga civic ni kahoda ni kari kahinya kanini, tita tutu tungi twitu ni kari kahinya. Agiciria ni akwambata kirima na ngari iyo, na kwa kirima kibu abataga kiabatagwo ni ma4 wheel. No we ni tondu ni endaga kumake history, ni muonaga thunguru ni mendaga kuingira ibuku ritagwo Guinness Book of, ni endaga tu withondekera turitwa akiambata nako, na agikinya handu hari stopover, agikinya hwa-ini ari aina muhinya muingi muno, na agikiheo karumu karia kurara. Haria athire kurara erire uria wa gandaga itura riu kana hau rucio kanjeta 5:30
thaa 11:30 ukanjita nigetha nyanjirie thabarĩ ya gwĩka atĩa ya kwambata. Na rĩrĩa ũrĩa wa mwĩrĩ ũrĩa rago ũguo akĩmũrora mũno na akĩrigwo nĩkĩ mũndũ ũyũ andora ũguo, no ndamwĩrire ũndũ. Na thaa 11:30 ciakinya agĩũka akĩringaringĩrwo mũrango agĩgĩtwo akĩthiĩ kũnyua breakfast. No kĩrĩa rĩrĩa oimire nja akĩona gũtingĩthiĩka tondũ wa kĩbii kĩrĩa kĩarĩ kĩbii kĩrĩa kĩarĩ kuo. Athiĩ breakfast akĩona athuri angĩ erĩ na makĩmwĩta harĩa marĩ magĩkĩnyua breakfast hamwe na magĩkĩmũria wathiĩ kũ na arenda atĩa, akĩmera niĩ ndĩrenda kũgĩa na adventure, ndĩrenda kwambata nginya peak ya kĩrĩma. Makĩmũria ũrenda kwambata na kaka kahonda civic kũu gaka gatingĩkinya, you are having a big joke, it cannot happen. And the lady told them, I am determined, I will get to the peak. Naona wasio makĩmwĩra atĩrĩrĩ, don't worry, we are going to give you a big hug. Hello? A big? Nako kairĩtu akĩmera, no, it cannot happen. Niĩ mũtingĩhagi. Athuri acio makĩmwĩra tũtirakwĩra ũguo. Akwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ngũtongoria mbere na Toyota gĩakwa 4-wheel, nawe ũkorwo gatagatĩ, na kĩo ũngĩ akume kĩ. That way you are going to make it. And for sure that lady agĩteithĩka na akĩhota gũthiĩ, akwama ũyũ wĩ thutha akahũra honi nene, ũrĩa wĩ mbere akaigua makamũteithia na akarũmĩrĩra magũrũ mocio wĩ mbere until she made it. Praise the name of the Lord. Ndũkĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ, you need the other person. No ũkorwo wĩna everything that it takes, no ũkorwo ũraigua ta wĩna hinya tongĩhota, no ndũngĩhota ũtarĩ mũteithie nĩ andũ arĩa angĩ. Kwĩ kũndũ kũmwe kũbatara mũkristiana wahonokire mbere kana mũndũ wĩna ka experience agũthiĩ mbere na ũngĩ akorwo thutha nĩgetha akũrinde. Praise the name of the Lord. That way you will make it, but alone it might be difficult, it might be challenging. No wage kinye handũ ũrigwo nĩ njĩra. Ngwatanĩro ya ma yonanagia atĩ no twĩhoke Ngai na wega wa Ngai ũkĩruta wĩra harĩ andũ arĩa angĩ. The grace of God, we mean trusting in God's sovereign grace working in one another. Tũtirĩ level ĩmwe ithuothe, amwe nĩ atingiaru, amwe nĩ ahũthũ, amwe matirĩ na wĩtĩkio mũnene ta ũrĩa twĩnaguo, no twĩtĩkie atĩrĩrĩ, handũ ha kũmaterĩ, handũ ha kũmera inyuĩ ambai mũhonoke mũcoke mũke kwaya-rĩ, we can welcome them and trust that God's grace can transform them. Ũguo Mwathani atũgarũrire, onake no amagarũre. Praise the name of the Lord. Wega wa Ngai no ũmagarũre. Twathiĩ district-inĩ-rĩ, reke tũtige kuga tũkwenda ĩno district-inĩ ya honoku. Mũndũ ũtarĩ mũhonoku ndagoke. Ĩhĩ, ona acio matarĩ ahonoku nĩ tũgũtwarana nao tondũ nĩ tũkwenda Ngai amagarũre na wega wake. Na twĩtĩkie Ngai, gũtirĩ mũndũ atangĩka atĩa? Atangĩgarũra. Ĩyo nĩyo ngwatanĩro. Ngwatanĩro ĩkwenda, ngwatanĩro ĩkũ-embrace, ngwatanĩro ĩkũreharehe, nginya mũndũ ũcio ũroneka ta atangĩendeka, oka gũkũ kanitha-inĩ tũkamwenda, tũkamũkuhĩrĩria, na nĩgetha tũgathiĩ tũkĩonaga wega wa Ngai. Mũndũ ũmwe agĩthiĩ kanitha-inĩ ũmwe ta ũyũ ũguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Na agĩũka mũcerere ta ũguo rĩu kũhana, nĩ kũihũre, nĩ gũikarĩre, tũgaite ici cia haha mbere. Hingo ĩrĩa atonyire harĩa-rĩ, na nĩ kwa mĩbomu, mũraririkana mĩbomu ĩrĩa ya tene, ĩrĩa ĩtagwo pews, akarũgama hau akoria andũ mũtigĩthiĩ athiĩ. No nĩ ũndũ wa ũrĩa hana-rĩ, nguo nĩ ndarũku na ti mũtheru mũno, gũtuĩka gũtirĩ mũndũ ũrenda. Agĩũka raini ageria kwĩra andũ gũtirĩ mũndũ ũrenda kũmwĩka atĩa? Kũmũthiathiĩra. Okire nginya haha mbere, akarora andũ arĩa othe me mũbomu-inĩ ũcio makamũrora, magacoka magathiĩ na mbere na kwĩrorera mũtongoria wa kanitha. Matirĩ na wĩra na? Alo? Ndũkĩnjĩrĩre ũcio ũngĩ matirĩ na wĩra nake. Mũndũ ũcio okire agĩtĩnĩka thĩ haha. Agĩtĩnĩka thĩ haha mbere. Tene agĩtĩnĩka hau. Gĩthomo gĩgĩthiĩ na mbere. Mũthuri ũmwe wa kanitha akĩrigwo, rĩu ndũĩ athuri me haha nĩ mathĩnĩkaga mũno, mona kaũndũ gatarathiĩ wega. Kĩrigwo rĩu nĩ atĩa? Rĩu nake caragwo harĩa akĩona, hai, handũ haha rĩ hathiĩ hatinathiĩ wega. Nake caragwo agĩũka, akiumwo hau, agĩũka agĩtĩnĩka ha. Halo? Maikarania na mũndũ ũcio. Ona mũndũ ũngĩ akĩigua mũndũ gwĩtwo Mosi akĩona anga ũndũ ũcio nĩ mwega, nake agĩũka mwena ũyũ ũngĩ.
githomo gigithie na mbere. Bwana asifiwe. And you know what that person felt? Those people, andu acio maimire hari athuri a kanitha mokire kumuhe company ko fellowship hamwe nake. Praise the name of the Lord. That person akiriganirwo ni ari othe mamumire ite kuria. Yeah? Ona Sunday egi agioka kanitha na agioka tene na agioka ethambite. Bwana Yesu asifiwe. To ni kwagire na andu mamu fellowship ile hamwe nake. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Hello. Ohoro wa gutuika ati ni tugukinyirika ni andu ari angi tugatiga gukorwo tu iguru muno aria marenda touch itu aria marenda services itu. Let us reach out to them. That is the true meaning of fellowship. Bwana asifiwe. Hello. Ti fellowship ya andu aria mahanona kana mahanona tuka embrace andu othe tondu twi kanitha-ini umwe. Praise the name of the Lord. Nigetha tuhote gutungata Ngai na kuruta wira hamwe. Fellowship ya ma yugaga kurianira na kunyitanira hamwe na gushare wega wa Ngai hamwe. Toguo tukurianira giathe giki hamwe turi othe ona maundu-ini maria mangi tugatuika andu ma kunyitanira. Gwako kwina mundu witu ikitwo wega tugakena hamwe nake. Gwako kwina mundu ura celebrate tuga celebrate hamwe. Gwako kwina mundu wina thina tugathinika hamwe nake. That is the true meaning of fellowship. Praise the name of the Lord. Now that is what we want to encourage as we move on. Nitukwenda kugia na touch. Nitukwenda na kugia na touch yo nigetha mundu uri urathinika akamenyekana arathinika akamenyekana aragia na thina no nginya for one another. Kunyitana na kugia na wendo ucio ugutuma tuikare tugiciranagia na tukaigua twina touch ya mundu uri ungi. That is the true meaning of fellowship. Tukanyitana wega ngoro ikaigirana ati watira district muthenya umwe mithenya iri ni gukuona ka message gakukuria kari kurathie na mbere. Watira kwaya thiko cigana na kwina mundu uguku follow up because we have that affection, we have that closeness, we are well knit together. Ako nige kudi nige akuwa kodoroka doroneka nigo kugia na ku follow up todo nitoli na that heartfelt affection. It is not mechanical. Gwataniro ito ti mechanical. Lirikanai, this is not a cinema hall. Dinema ya thirado mokiraga andu magathie kwa no ithie fellowship ukumenyana na Ngai na gutonya guko nyumba-ini ya Ngai nitumenyaga mundu aikarite atia ahana atia ararithia atia. Na ndaiga maundu mabatate wa mbere ni district-ini yaku umenyane na elder waku, take closer walk with the district members, uigire gikundi-ini kuria ungitungatira mwathani nigetha tukagia na that affection, tukanyitana wega tuhote gutungata Ngai na tuhote gukenia mwathani utungata-ini uyu turi. Ririkanai thimu itu mwaka-ini uyu ukai tucire niguo mwathani aroiga. No ko ni kuri gitumi kimwe kana kingi giatumire ugwe ume utigane na fellowship yo thiaga rege district-ini rege ni kwaya kana ni guild kana ni PCMF itumiria ciothe ungirugamia they can't count, they cannot hold because you need that other person. Bwana Yesu asifiwe. It is time to reconsider. Ni hinda ria gwiciria na gwicokera nigetha to restore that fellowship, to restore gwataniro nigetha tuhote gutwarana hamwe na andu aria angi. Tondu riria twi hamwe wega wa Ngai ni ugukorwo hamwe na ithue na irathimo cia Ngai ni igutwarana hamwe na ithue riria riothe tukunyitanira hamwe. Ngai witu ro murathima na mwike wega. Ngai witu ro tuteithia kugia na wendo ucio wa gucaria gwataniro among us ourselves, because as we seek the fellowship with God no nginya tuhote kuiga wega gwataniro itu na mundu uri ungi. Na gutire mundu ungiuga ni endete Ngai muno atendete andu aria angi atakunyitanira na andu aria angi. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Angĩkorwo ndũrĩ ngwatanĩro na nginya andũ a itũũra rĩaku na majirani, ndũrĩ na ngwatanĩro kanitha-inĩ na andũ arĩa angĩ, ndũrĩ ngwatanĩro ndũngĩhota kuga nĩ wendete Ngai. Tondũ Jehova aigire atĩrĩ nĩ mũndũ wothe ũtendanaga
ndoĩ Ngai ona ndarĩ eka atĩa amuona. Na rĩu tũgĩũka getha-inĩ kĩa irio cia Mwathani tondũ tũroka nĩgetha tũcarie ngwatanĩro itũ na Ngai. Ngai arotũteithia nĩgetha tũcarie ngwatanĩro itũ na Ngai na tũcoke twethe ngwatanĩro itũ mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha wega wa Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ. Ngai aromũrathima, Ngai aromwĩka wega, Ngai arotũringĩrĩria gũcoka njĩra-inĩ ciake, gũcoka wega-inĩ wake, gũcokereria ngwatanĩro citũ na andũ arĩa angĩ, nĩgetha tũthiĩ tũkĩonaga wega na ũtugi wake. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa gũtwarĩria na kiugo gĩaku, tũgakũhoya atĩ wĩtĩkĩre kũrũmanĩrĩra na ithuĩ na gũthiĩ ũkĩaramagia kiugo kĩu ngoro-inĩ citũ, nĩgetha mũthamaki mwega, o ta ũrĩa tũgũthiĩ tũgĩgũcaragia na tũkĩmenyaga ningĩ Mwathani wega ũcio ũrĩa tũrutaga kũrĩ we tũũtambũrũkie kũrĩ andũ arĩa tũrĩ a ngwatanĩro ĩmwe, ona tũgĩe na ũhoro wa kũũmanĩrĩria na gũteithania. Aramia kiugo gĩkĩ thĩinĩ witũ, ona rĩrĩa tũgũthiĩ gũthoma na gũgĩciria, tũgĩe na ũtaũku wa mwanya wakĩo, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia wa mĩoyo itũ. Amen, amen. Tũkwĩharĩria nĩgetha tũthiĩ metha-inĩ ya Mwathani tũkĩinaga rwĩmbo ndĩ mwĩhia ona wanyona, tũgĩe na mweke wa gũcaria Mwathani, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Tũrũgame na igũrũ. Ndĩ mwĩhia ona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, kumia gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkaga ũũru, niĩ no njĩkaga ũũru, ndĩratũire nduma-inĩ na ndingĩona ũũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩhia kana Ngai wĩ mwega, kana ngamenya wĩ mwega, rĩu ũhoro waku nĩ ũtonyete ngoro yakwa, nĩ ũthecete itimũ, na ngaigua na ngamenya, na ngaigua na ngamenya. Nĩkĩ ngũcokeria Jehova nĩ ũndũ wa wega wake wothe ũrĩa anjĩkĩte. Nĩ kuoya nguoya gĩkombe kĩrĩa kĩa ũhonokio, thathaia rĩĩtwa rĩa Jehova, ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire, kũhingia ndĩmĩhingie andũ ake othe marĩ ho. Ikarai thĩ tũhoe Ngai. Ngai mwene hinya wothe, o we wĩikaraga ũhingũkĩirwo nĩ ngoro cia andũ aku othe, na meciria mao mothe makamenyekaga nĩwe, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ona ũmwe ũtoĩ. Twagũthaitha ũtherie meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gũciĩkĩra Roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre o tũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Rĩu andũ akwa, tondũ nĩ tũtua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya irio cia Mwathani na thakame yake-rĩ, rekei twĩririkanie ũrĩa mũtumwa Paul aringĩrĩirie andũ othe mambe methuthurie matanarĩa mũgate ũyũ na matananyuĩra gĩkombe gĩkĩ. Tondũ ũcio nĩ twĩthuthurie ngoro ithuĩ ene, nĩgetha tũmenye kana twĩna rĩhia tũtoimbũrire Ngai, kana rĩrĩa tũtoimbũrire mũndũ ũrĩa tũngĩkorwo twĩhĩtie. Tũmenye kana twĩna ngoro ya kũrega kuohanĩra kana ya ũremi o ũrĩkũ ũrĩa ũngĩthũkia ngwatanĩro ĩno tũkwenda kũgĩa nayo na Ithe witũ wa igũrũ, ona tũgĩa nayo ithuĩ ene mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Twarĩkia gwĩka ũguo,
tuthengerere Ngai witũ tumbũre mehia maitũ na tũmũhoya tuohere na tũtherie nĩ ũndũ wa mũhonokia witũ Jesu Kristo. Ithuothe tuge tũgĩe na mweke, o mũndũ agĩe na mweke wa gũthengerera mbere ya Ngai nĩgetha tuĩke ta ũguo gwĩthuthuria na kũhera mehia. Jesu Kristo oigire atĩrĩ, mũriũ onawe mwarĩ nĩ woherwo mehia maku, tondũ mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate. Nĩ niĩ mũgate wa muoyo, mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe na muoyo na magĩe naguo kũna kũna. Tũthiĩ na mbere na kũhoya. Tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, ũiyũrĩtwo nĩ tha tũkĩhokaga ũthingu witũ, tondũ ũthingu witũ maitho-inĩ maku no ta nguo ndembũkangu. No makĩria nĩ tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ iria itangĩgereka. Nĩ ũndũ ũcio twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũgwo mwende na tũnyue thakame yake, mũrĩre na mũnyuĩre o ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma tũtũũre thĩinĩ wake na mĩndĩ nake atũũre o ta ũguo thĩinĩ witũ. Na rĩu tũgũthiĩ na mbere tũrũgame na igũrũ tũgetha tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Tũrũgame tumbũre ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyerirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe. Nĩ akoima kuo oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia,